Good morning, ũhoro wa rũcinĩ mũrata wakwa, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie na tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Rwĩga rwa mana nĩ harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, ĩ tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya, na to ũguo tũkahoyanĩra, ona nĩ tũinaga tũrĩ hamwe, na nĩgetha ngoro citũ ciĩkĩrwo hinya. Ngai witũ angĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrĩa tũnyitanĩre na Angeli tũine rwĩmbo rwake rwega mũno ainĩte rwĩtagwo Rĩtwa rĩa Jesu, na nĩrĩo nĩruo ndĩrenda tũine, na nĩgetha twambĩrĩrie wiki ĩno tũrĩ andũ marathimĩtwo na magekĩrwo hinya nĩ Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na topic itũ ya hitho cia ũhotani. Rĩtwa rĩa Jesu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda tũine. Ikĩra nguo cia kĩgoco, wambararia rĩtwa rĩa Ngai, na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo tũrĩ hamwe. Karibu sana mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ na hinya na nĩ kũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩa Jesu. Ĩni mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kwĩna hinya mũnene mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna hinya mũnene mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩta rĩtwa Rĩtwa rĩu rĩu na nĩ ũkũgĩa indo. Kwĩna ũhotani ni mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩta rĩtwa rĩu na na nĩ nĩũkũhotana. ũkũhotana. Ĩni Nĩ nĩ kũrĩ na kũrĩ na kũhonio kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩtwa rĩa rĩa Jesu. Jesu. Nĩ Nĩ kũrĩ kũrĩ na na kũhonio kũhonio thĩinĩ thĩinĩ wa wa rĩtwa rĩtwa rĩa rĩa Jesu. Jesu. Nĩ Nĩ kũrĩ kũrĩ na na kũhonio kũhonio thĩinĩ thĩinĩ wa wa rĩtwa rĩtwa rĩa rĩa Jesu. Jesu. Ĩta Ĩta rĩtwa rĩtwa rĩu rĩu na na nĩ nĩ ũkũhonio. ũkũhonio. Ĩni. Amen. Nĩ kũrĩ na kũhonio, nĩ kũrĩ na ũhotani, na nĩ kũrĩ na hinya mũnene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rwĩmbo rwega mũno rũu tũrainithio nĩ Angeli. Ngai arathime dada ũcio. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hitho cia ũhotani, na nĩ ndĩretĩkia topic ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũmĩrĩria na ĩgagwĩkĩra hinya, na ũkamenya nĩ strategy ĩrĩkũ ingĩhũthĩra thĩinĩ wa mbara ciaku cia kĩroho na nĩgetha ũtuĩke wa kũhotana. Na nĩndaririkana mũthenya wa Sunday twaririe ũhoro wa kĩ ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩega kana mũtũrĩre mũrũngĩrĩru. Ĩ ũcio nĩ ũkoragwo ĩ njĩra ĩmwe ya kũhotana, tondũ rĩrĩa Ngai agũcũthĩria ona ndũrĩ ũcuke, gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria akũrũĩrĩre na atuĩke wa gũkũhotanĩra na atuĩke wa wa kwĩyonithania ithenya rĩaku. Nwaririkana twaririe ũhoro wa Tabitha. Tabitha kana no wetagwo Dorcas, arĩ mũndũ mwega wĩna rĩtwa rĩega. Rĩrĩa akuire, nake Petero agĩthiĩ harĩa agĩtana mwathani akiuga, ririkana ũrĩa mũtumia ũyũ ahutĩtie mĩtũrĩre ya andũ. Hĩ, Ngai nĩ amũcokirie muoyo tondũ wa rĩtwa rĩega kana tondũ wa mĩtũrĩre mũtũrĩre mũrũngĩrĩru. Hezekia athire kwĩ Ngai akĩmwĩra atĩa? Mwathani, ririkana, ririkana ũrĩa thiĩte mbere yaku ndĩna mũtũrĩre mũrũngĩrĩru ngĩgũtĩaga. Nake Ngai athikĩrĩria na igua testimony ĩyo nĩ yaringana, akiuga, haya nĩ ũguo, nĩ ndakuongerera mĩaka 15. Mũtũrĩre mũrũngĩrĩru nĩ hitho ya ũhotani, tondũ rĩrĩa wathiĩ kwĩ Ngai na wamwĩra ririkana, nĩ aririkanaga na agatuĩka wa gwĩka. Rĩrĩa tũthiĩ tũkĩrĩkagia topic ĩyo, no mũthĩ ndĩrĩa tũrore ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ hitho ĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai ya ũhotani. Ĩ tondũ rĩu tũ-approachaga Ngai ti ũndũ wa maũndũ marĩa mega twĩkĩte, ona ti ũndũ wa maũndũ no ririkane maandĩko mauga atĩ no thingu witũ mbere ya Ngai nĩ ta matambara, nĩ ta kĩndũ gĩtangĩtĩkĩrĩka. Ũguo tũthiaga mbere ya Ngai na ũthingu wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, rĩhana ceki rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tukĩrwo ngĩhũthĩra ceki ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩka bounce, tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya, rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 2 kuma mũraini wa 9, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ amũtũgĩrĩtie o nginya igũrũ mũno, na akĩmũhe rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe magaturio kũu igũrũ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ, na ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo nĩ Mwathani, nĩguo Ngai Ithe witũ agocagwo. Ngai nĩ ahete Jesu rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe ũngĩciria, rĩtwa rĩkĩrĩte mĩrimũ ĩrĩa yothe ũĩ kana ĩrĩa ũngĩgweta na rũrĩmĩ rwaku, rĩtwa rĩkĩrĩte mathĩna marĩa mangĩ mothe ũngĩkorwo ũĩ, rĩtagwo rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai nĩ atũhete rĩtwa rĩa Jesu atĩ no tũ approach gĩtĩ gĩake gĩa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na atũigue, tondũ nĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai kũhĩtũkĩra kũrĩ mũrũwe Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ hitho ya ũhotani. No hitho ya ũhotani rĩ, no nginya na ithuĩ tũmenye twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩhũthĩra atĩa. No nginya rĩkorwo nĩ rĩtũgũrĩte, no nginya rĩkorwo nĩ rĩtũhonoketie na tũgatuĩka ciana cia Ngai kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ imwana ciageririe kũhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu no matioĩkaine. Ĩĩ, magĩthiĩ makiugaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũhunjagio nĩ Paũlũ, ĩĩ tũrakwatha ndaimono ume. Ndaimono ĩyo ĩkĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ rĩ, Paũlũ nĩ ndĩmũĩ ona Jesu nĩ ndĩmũĩ, inyuĩ mwĩa? Ũguo nĩ wega tũkoragwo tũkĩmenya atĩ tũtira misuse rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩrĩa watũra mũtũrĩre ũtaringanĩte na rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya, rĩrĩa ũtũrĩte mũtũrĩre ũtaragocithia rĩtwa rĩa Jesu, hau nĩho maandĩko matwĩraga ndũkanahũthĩre rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, tondũ no nginya rĩtwa rĩrĩ rĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ rĩreka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha nawe ũgĩe na right na ũgĩe na hinya wa gwĩka atĩa, wa kũrĩhũthĩra. Tũtihũthagĩra rĩtwa rĩa Jesu just for the sake of it, tũrĩhũthagĩra tondũ nĩ identified narĩo. Na nĩguo Jesu erire arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩhingia watho wakwa rĩ, nĩ mũkahoya kĩrĩa gĩothe mũkenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, na niĩ nĩ na inyuĩ nĩ mũgatuĩka a kũheo. No ũthome ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 15. Nĩguo eraga arutwo ake. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya tũkĩhocia rĩtwa rĩa Jesu twĩna relationship narĩo, tũtirahũthĩra tu just for the sake of it, na tũtirahũthĩra rĩtwa rĩa Jesu just for fun, tũrahũthĩra tondũ twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩu. Nĩ ta credit card ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai atĩ twaikia macini-inĩ ya wĩtĩkio maũndũ marĩa tũrehoka Ngai, tũgatuĩka a kũhingĩrio kĩrĩa tũrehoka Ngai gĩkauma ATM-inĩ ya wĩtĩkio. Rĩtwa rĩa Jesu tũkarĩikia rĩkarehe kũhonia, rĩkarehe breakthrough, na rĩkarehe maũndũ marĩa tũrehokera Ngai igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Ũhũthagĩra rĩtwa rĩa Jesu atĩa? Rĩtwa rĩa Jesu, is this just another name? Kwanja nĩ rĩhũthagĩrwo mũno nĩ andũ magĩkas na makĩhĩta. Nĩ ũheaga rĩtwa rĩa Jesu gĩtĩo ũndũ atĩ rĩrĩa ũkarĩhũthĩra wĩ hatĩka-inĩ nĩ rĩgagwĩtĩka, tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya, nĩ rĩambararĩtio igũrũ rĩgiĩ marĩtwa marĩa mangĩ me mothe, rĩkambarario igũrũ rĩgiĩ corona, rĩkambarario igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩciria ũhoro wamo. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩambararĩtio, we nĩ wambararĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ manene nĩ mehekaga, nĩ mekĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũkahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahoya marĩa mothe tũhoyaga, tũhoyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩyo identity ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai ya kũgocithia mũrũwe. Ngai nĩ amũhete rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe. What does the name of Jesus mean to you? Kana rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, rĩkoragwo rĩkĩ kũrĩ we? Ũrĩtaũraga atĩa? Nĩ rĩtwa rĩa gũcurse? Nĩ rĩtwa rĩa kũhũthĩra oro ũguo? Nĩ rĩtwa rĩa kuga kaũndũ ũcoke ũgeke atĩa? Ũcoke ũtuĩke wa kũ-break, you promise something ũgacoka ũka-break. Nĩ rĩtwa ũhũthagĩra oro ũguo? Kana nĩ rĩtwa ũrĩoyaga rĩna hinya na rĩna gwĩtigĩrwo kwarĩo, tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya na nĩ rĩtwa Ngai aheanaga. Ndaimono ikaigua rĩtwa rĩa Jesu ikainaina. No tũkũgweta rĩtwa, kũgweta rĩtwa wĩna identity. Ndoka ndakwĩra ndĩ wa ng'ania, ũkahaũka, no ti tondũ nĩ kwĩiguithia ndĩreugithia, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya ndĩna relationship hetwo nĩ kiugo kĩa Ngai na Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na ũhotani tuonaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega gwĩkĩra indo cia Ngai ciothe cia mbara, no reke ngwĩre na tũngĩka maũndũ mahana atĩa, tũgathiaga mbere ya Ngai na ũhotani wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũhetwo rĩtuĩke hitho ya ũhotani witũ. Nĩ strategy ya ũtoria maũndũ marĩa tũngĩtũngana namo thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũkamenya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe tũgatũngana naguo ũkĩrĩte hinya Wa rĩtwa rĩa Jesu, mwathani arogocwo. Tũcokerere our sister Annie Njeri na rwĩmbo rwitũ. Nĩ kũrĩ na hinya, nĩ kũrĩ na ũhotani, nĩ kũrĩ na kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ angĩrogocwo. Haleluya. Ĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ na kũhurũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũhurũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩta rĩtwa rĩu na nĩ ũkũhurũkio. Ĩni nĩ kũrĩ na hinya, nĩ kũrĩ na ũhoti, nĩ kũrĩ na ũhotani, nĩ kũrĩ na kũhurũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩta rĩtwa rĩa Jesu, Ngai akũhe ũhurũkio. Mwathani agocwo. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogete na mũgatitika mĩrigo mĩritũ, nĩ ngũmũhurũkia, nĩguo mwathani aratwĩra. Haleluya. Nĩ kũrĩ na kũrathimwo Nĩ kũrĩ na thĩinĩ kũrathimwo wa rĩa Jesu, nĩ kũrĩ na kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ kũrĩ na kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩta rĩtwa rĩu na nĩ ũkũrathimwo. Nĩ kũrĩ na Nĩ kwambarario kũrĩ na thĩinĩ kwambarario wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Nĩ kũrĩ na kwambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ kũrĩ na kwambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩta rĩtwa rĩu na nĩ ũkwambarario. Amen. Nĩ kũrĩ na kwambarario, nĩ kũrĩ na kũrathimwo, nĩ kũrĩ na kũhonio, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ũngĩgwatĩra ma mũtũrĩre kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩrĩa rĩheanĩtwo, rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Karathi Harlon, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Haleluya. Wĩ kĩrathimo my brother, na nĩ rwĩmbo rwega mũno ona message njega. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrorera ona nĩ ũndũ wa message yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũhoe Ngai na twĩre Ngai atuonekanĩre maũndũ marĩa mothe tũngĩhĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we ũtũhete rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe. Ti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twoka kũrĩ we tũrĩ arwaru, twagwĩta ũgatũhonia, twoka kũrĩ we tũtitikĩte mĩrigo, mwathani ũgatuĩka wa gũtũhurũkia, twoka kũrĩ we twĩna mathĩna ma mũtũrĩre, ũgatuĩka wa gũtũhatũra, tondũ nĩ ũtũhete rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũtongoria tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hitho cia ũhotani iria ũtũhete thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maũndũ marĩa tũngĩka na nĩgetha tũtuĩke a kũhotana. My brother na my sister magĩthiĩ na mbere kũhũthĩra maũndũ maya, mwathani, magĩũka mbere yaku na magĩtwa rĩtwa rĩaku, ũtuĩke wa kũmaigua na ũtuĩke wa gũcemania nao, ũmeke ũmahingĩrie maũndũ marĩa marakwĩhokera. Nĩ twagũtĩa mwathani, ona nĩ twagũcokeria ngatho. Tũrahoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wĩ wothe gwata kiumia kĩngĩ gĩothe. Twĩrathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twahoya tha ciaku na ũtugi waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ciana citũ irathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, marĩ mĩciĩ kana marĩ cukuru. Mawĩra maitũ marathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara citũ irathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ũgima witũ wa mwĩrĩ ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci rĩu nginya tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ kũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrĩhũthĩre tondũ nĩ hitho ya ũhotani. Evelyn Kĩbogo, my sister, Ngai akũrathime. Ndona message yaku. Mũtindie thayũ na mũgĩe na wiki ĩno ũhotani mũkĩhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu. Kuma rũciũ tũraria ũhoro waigiĩ another weapon ya victory, nayo nĩ tũkũmĩaragia gwa kahinda karaihu, thakame, thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrathimwo na Ngai amwĩke wega. Tindiai thayũ. Asanti, thank you.